Vaisyo neva emwe katika dege kamirogo na keda umothe muthenya wa kana ne mweri 3 mweri-ini wa July na tukirora maria me gatheti ni rucini ruru de na gatheti 3 na gwambiriria kumurika maundu toria marataririo karatathi-ini ka mbere ka gatheti ici ciothe ithatu. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 Abductors Playground. Gatheti ni ratariria maundu ria makoretwo me mathuku bururi-ini wa Kenya na gatheti no roiga ona gukorwo twanakorwo na mahinda maritu gutiri hindi maundu manakorwo marituhite toria marituhite muthenya wa umothe ne guthukire muno giki gitwikite gitumiro kia aoragani na aria makoretwo makinyitana migwate o muthenya. Gatheti na gatutariria kwina family ciina maithori family irahiuka itekũmenya andu ao kuria mari andu maragirwo mathaa ma muthenya andu makagirwo mathaa ma utuku andu maragirwo mawira-ini angi makarutwo mikawa-ini angi makarutwo micini yao magacoka guthio nao. Mutino uria wi haha ni ati andu amwe macoka gutwika ni mathio nao ni manyitwo migwate angi nginya muthenya wa umothe matine mamenyekana kuria mari ni kuria andu magitwo mwaka angi magacoka kunyitwo na magacoka gutwika kahine-ini ga thiku ta 14 toy witagwo Ndiang'u Ikinyagia. Andu aya matiuikaine kuria mari. Uyu ni mundu kuikaine ati borithi ni mahithukiire mucii wake magika maundu maingi maria mekire. Borithi mathiite na ngari ta 10 muthemba wa Subaru na agicoka gutwika ni anyitwo migwate baadaye kiundu-ini gikiriga. Borithi magoka makoiga onao matiui kuria aria onao makoretwo makimwetha. Family ciena maithori kwina kihage kirite bururi-ini ni undu wa maundu maya ma njuragano na maundu maya ma unyitani wa migwate. Maundu macio magataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 United in Greed aya malero ati manyitanire maundu-ini megi mukoroko ni MPs. Muthenya wa MPs hakuhi othe mahanyukite kuria bunge mathiite mari othe ya mung'ethaniro na mwena wa thirikari na mahanyukite gukorwo makihitukiria igina iria makoragwo makirugamirira na ici ni igina ithatu iria cirongoretio ni kigina kiria gitagwo gia CDF. Senators maratuika ni meguthukirwo kigina kia urori na umuriki wa maundu megi counties o udume na kigina kiria gitagwo kia GAF na marahanyukite tondu igina ici ni ikoretwo igicemio kana gicoka gutwika ati no matunyukithio marenda maundu maya mothe matwike ni mekuhatirwo thiini wa gativa. Na gatheti no raiga giki ni kiundu kia mukoroko tondu bunge no ni ikoretwo ikiaga kuora megakorwo ikiaga namba ya MPs magakorwo matiraiga na hindi ria maundu ma Wanjiku maratwika ni mekwaririo no hindi ria kaundu kao gatwika ni gekuhutio. MPs makiria ma 300 marahanyuka kuria bunge nigetha mehitukirie kiundu kiria kironekana kia faida hario na riko makaragwo na wendo tocio hindi ria Wanjiku aracoka gutwika ni ahutitio na njira imwe kana njira ingi. Gatheti ya People Daily gatheti na nani horo wa mung'ethaniro opposition headache to pick on pick to oust Ruto. Gatheti ni ratariria mung'ethaniro no marageria gwivanga aya ni andu mabati gukorwo magicokanira nigetha macoke mathuri umwe wao uria ugicoka gutwika ati niwe murirukia wa vendera. Undu uria kuri ni ati mung'ethaniro no mwaka makorwo makiguithaniria na makorwo makinyitana tondu magicoka gutwika ni manyagana nditi ya kweheria President William Ruto. Aya nio makoretwo magitwira horo wa one term no ino one term makoretwo makiaria horo wayo ino no ikorwo ina ditine na muno kugicoka gutwika ni mekunyagana no magathurana atia no ugacoka gutwika murirukia wa federal wa mung'ethaniro ni makahota kuiguithaniria. Macio ni maundu maria mararehwo ni gatheti ino ya People Daily. Kiuria ni kana hinda ria kinya atongoria mung'ethaniro ni makahota guikara thi macoke mathuri kana macaguri umwe wao atwike murirukia wa federal wa mwena wa mung'ethaniro. Macio ni mawe gatheti ni rucini ruru. Twambiririe na ndeto torira tario ni gatheti ya The Standard. Gatheti no raiga Kenya ni guthukire muno na kurathi nabe na guthuka o makirio ro muthenya andu makinyitwo migwate orogwo na kuma hau andu amwe magacoka gutwika ni magwo ni kuri andu manyititwo migwate na manyitwo migwate makaga kuoneka ringi. Kenya gatwika bururi ucambite nginya maitho-ini make mabũrũri ni undu wa kwaga guteya ihoto cia o mundu na mawaganu mangi maria makoretwo magithie na mbere guku ni kundu kwina andu marehura githuri na andu marahuthira uru hinya wa githirikari. Gatagati-ini ka maundu maya mothe hena munene wa DCI Mohamed uria riu ukirirwo nginya kuria magoti-ini na ni aritwo mbere niwe na borithi yake DCI makoretwo magitabania ciiko ici cia unyitani wa migwate. Thina uyu ni unenehire muno ni kwihire muno ni guthukire muno aria me ugwati-ini munene wa gukorwo makinyitwo migwate hihi ona kuragwo kana hihi kunyitwo migwate na gucoka gutwika matikonekana ori andu aria mena ugwati-ini aria makoretwo makiuria ciuria cia githirikari aria makoretwo makiorota thirikari na aria makoretwo makiuga maundu matirathie wega ona aria makoretwo me mirurungano-ini ya kuga
maundu matirathie wega na muno andu aria makoretwo mehuthiria nenda na muno haha andu aria makoretwo mari ugwati-ini ni aya metagwo mumo wa Gen Z. Andu aingi maranyitwo migwate muthenya barigici na kuratwika aya maranyitwo migwate ni arume mehumbiranitio uthiu nigetha matikamenyeke na maita maingi maranyitwo ni andu matari na uniform cia giborithi nikio raigwa mundu ni aranyitwo migwate na borithi magacoka kuga matioi no wanyitanire migwate tondu aria manyitanire migwate aya ti andu makire na nguo hasa cia borithi. Aya ni andu mathiaga na ngari tare na namba na ngari cigakorwo ciumanite thutha ire mugokoro na andu manyitwo mathiaga kuhithwo makahingirwo kuria gutoekaine nginyagia muthenya wa muthi niku na magacoka makagwa gutari mundu uri wamona kana hihi kumariria andu amwe mananyitwo migwate manacoka gutwika ni maga gutire mundu wamonire kuma inde manyitirwo migwate gutire mundu wacokire kumariria no amwe ni magikona munyaka magacoka kurekererio kihane ati aya amwe manyitwo migwate uhoro wao coka gutwika ni wathira hau na macokaga either kuonekana moragitwo kanangi magacoka gutwika matikonekana ori ni kuri andu matari monekana o kuma mwaka muthiru. Aya ni andu manyitirwo migwate magithio nao na kuma hindi yo family cia itoire imethaga uhote kuria wi ha munene ni ati andu aya ni mathinjirwo na hihi miri yao igithie guteanio hihi miri yao igitwarwo mochari itari na maritwa nikio wigwete thibitari ni irakorwo igithikana na igathikando kimumu ni undu wa gutwika miri ndigiritwo mochari kana hihi andu aya magicoka kuragwo na miri yao igiteanio githaka-ini orogwire ne nyamu. Gutire gwa corona mahinda mangi ma ugwati bururi-ini wa Kenya ta mahinda maya turatura muthenya wa umuthi. Njuragano ni ithiete na mbere na kwehiriria na ni ciehirire muno amwe kuratwika thutha wa kunyitwo migwate ni andu maragwo fio na angi magacoka miri yao kuonekana ithukangitio na igacoka guteanio. Thaa ici ugo mwandiki wa nenda uyu retwo Ndiang'u Kinyagia uyu ni menyite mugwate na ndoekaine kuri ari uhoro uyu wigotire na jaju itago Chacha Mwitakira munene wa borithi undu na director wa DCI Ahmed Mohamed ati wedare na fatana managi maria maya marageretie gutwara igoti-ini aramerie ndekwenda drama na araiga arenda marute Ndiang'u mukuo kana muoyo na jaji aroiga ati mundu ti kiuma gucoka gutwika ati ni ora oro ugu na ndaramenyeka wega kuri akiri muthenya wa muthi amini gwatanyitwo gukorwo agikinyia kuri igoti-ini gukorwo agicokia ciuria ici ciegie kuria Ndiang'u angigikorwo ahithitwo no cira uyu wa Ndiang'u no umwe wa macira kihiri maria membere ya igoti-ini maundu-ini o maya megie unyitani wa migwate. Kiriro kia families ni kiingihire muno bururi-ini wa Kenya tondu o muthenya he mundu urakorwo akinyitwo migwate na agacoka gutwika ni ago. Ngathiti ino raiga family iratinda igithiururuka kuma njera nginya njera iria ingi amwe magathie mathibitari rimwe magakorwo magithiururuka nginya mochari magietha andu ao aingi ni aria marakorwo makiuga ati ona metha kundu kuu guothe matirona andu aria mamegie. Aciari kundu kuingi no mbugiririo na maithori ni undu wa ciana ciao iria iranyitwo migwate ikahithwo imwe itiri cionekana kana iria ingi ikonekana ithinjitwo roguo ta nyamu. Aingi mathiete magoti-ini riu na matengerete magoti-ini mena mwihoko hihi ati no makorwo makiona uteithio kuria magoti-ini. Ngathiti ino raiga andu 82 ni manyititwo migwate amwe manyitwo migwate ni macokire kwagwo biu nginyagia muthenya wa umuthi maya ni maundu mekikite kairire ka mieri 6 aingi kuratwika mari tu o anake anyinyi na andiki a nenda mahitia mao matiari mahitia manene no kuga he maundu matarathie wega thirikari-ini no kuoneka kai marokirira na kuorota thirikari ogwo tu ucio ni undu utumite ukorwo wi muiganu wa gukunyitithia migwate kana hihi ona wa gukuragithia kuga he maundu matarathie wega we ukanyitwo no gacoka ukagwo biu. Ndiang'u agitwo kahinda ga thikũ 14 riu gutiwekaine kana Ndiang'u akiri muoyo ona gutwika ndeto ni guikorwo hihi gitaukika wega agikorwo munene wa DCI ni guikorwo agikinya kuria igoti-ini na ndeto hoha ni iragia guoya muno tondu agiritwo gwake kuria mucii wake no ni borithi aria mari na ngari ta 10 muthemba wa Subaru no borithi riu ona kuikaine ni mathiete gwake magatua mirango na magakua indo ciake na mathiete mena maruru maingi magacoka makoiga ati tio menake kwambagiririo uguo ukaigwa mundu ni agwa ugacoka ukaigwa borithi maroiga ona ithu tutiwe kuri ari hau ni handu ugwati muno tondu ni kuga kiundu no gikike ona kiundu kingi kiritu. Muiretu ungi mwithi witagwo Wanjiku Thiga uyu ni mutongoria wa yuthi kiama-ini kia DCP na kenaranyititwo na njira teno njeru iria ironekana ni njira njeru ya kunyitana nigetha gukorwo na icanja managi nigetha ona aria maranyitwo macoke gutwika ni mekero guoya. Wanjiku Ngathiti ino raiga agiritwo ni ngari mutongoro agiritwo kuria Kamakis mwena wa Eastern Bypass. Thengia wa Wanjiku coordinator wake makia DCP na akawetagwo Peter Kinyanjui na akiagiritwo mucii gwake kuria mwena wa Limuru agiritwo mathaa ma utuku gwake gwathire gugituo mirango na andu ake mutumia na ciana ni macokire gutungio ruo na guku kumwe ti kunyitwo tondu mundu munyite abati gukorwo akineanwo igoti-ini mathaa 24 matakirukite. Aya amwe ni andu maigitwo na magakiria mathaa maria meritwo gigatiba kana maria meritwo kiwatho mathaa 24 tayari
Ngathìti no rega kwina andu manyitetwo na matire matwarwo magoti-ini na andu eno mathi na mbere kuhingirwo he mundu uretwo John Mulingo Nzau na mundu uretwo Makamiani hamwe na mundu ungi uretwo Mutuge Mwangi aya othe ni mahingiritwo borithi ya Muthaiga na matire makinywo igoti-ini o riria mathaa mage gatiba makumatwara igoti-ini mathaa maya ngwaritio horo wamo mathaa 24 marikitie gukiruka kiundu kiria gatiba ya mwaka wa 2010 yendaga kweheria kiria gitagwo kia detention without trial mundu kuhingirwo na ndaratocoka gukinywo igoti-ini kiundu giki ni gicokete na gigacoka na njira nene muno no riu aya ni ati ona to kuhingirwo kana kunyitwo na njira teno wanyitwo no uhoire Ngai muno tondu andu amwe manyitwo matiracoka kuonekana ringi ori mahinda ma andu manemo maya riu nemo maya turaikara andu amwe manyitwo kana mananyitwo magacoka makahingirwo magacoka magekwo maundu moru andu makahamwo na njira nene muno na amwe aria magia munyaka magacoka kurekererio aria maga munyaka ni kuonekana maronekana miri teanitio miri mithukangu miri mitinagie angi makoneka matetwo ithaka-ini angi makoneka matetwo barabara-ini angi nginya muthenya wa mothi gutiri mundu uri wamona kumohindire gwatuike ni manyitwo migwate mundu Talbot Ojwang we ni kunyitwo anyitirwo na arutitwo kuria kwa mwena wa Homa Bay arehirwo nginya guku Nyairobi narehetwo Buruguto akinyio guku Nyairobi hau ona dararire no kuragwo oragirwo Ojwang ona darekirwo arare muthenya oro ucio anyitirwo noguo gucoka gutuika ati noguo acokire kuragwo na gukoneka wega ati nginya akigirwo kwa wagiragwo nigetha oke oragwo David Maraga arega Inspector General wa Borithi Douglas Kanja mena munene wa DCI odome na munyinyi wa DCI aya othe ni andu mabatie gukorwo magikuithio murigo uyu ni andu mabatie gukorwo magithitangwo ni undu wa njuragano ya Albert Ojwang mbere ni kwari na andu angi manyitetwo migwate na magacoka kugererio ruo ta mucori wa tofisha twa Katuni wetagwo Gideon Kibet anyitirwo muthenya ati ni acura President William Ruto ari Katuni agicoka kuhingirwo thiku nyingi na agicoka kurekererio gutari na thitango na gutire hindi akinyirio igoti-ini uria ekirwo nginya muthenya wa muthi gutiuikaine uria kuikaine ni ati Kibet oimire mundu mumakuta mundu ona hotaga kwaria ni ta mundu wacokire gwikwo maundu macokire kumuhe guoya na agicoka kuingiria heho mwiri ikundi cia utu cia mundu andu na andu aria moide toici amumana korwo thirikari-ini othe ni riu ni mahithuranitie makoiga ati kwina gikundi kia abitha DCI kiria githondeketwo na giki gikundi wira wakio ti ungi ni kugera ngero ici ciothe ndatariria maundu ma unyitani wa migwate na maundu ma njuragano giki ni gikundi kiraheo oda ni anene ti anene a borithi marakihe oda aca giki ni gikundi kiraheo oda kuratuika ni andu amwe ateti aria me thirikari-ini ni andu anene thirikari-ini maratha gikundi giki na nio marera gikundi giki maundu maria megukorwo gigika na nikio gikundi giki kireka maundu o maria gikwenda na maundu maya magekwo gutare na guoya tondu aria marugamire gikundi giki ni aria makiri na uge wothe wa thirikari kuraga mundu kuri gikundi giki kuratuika ni kaundu kanini tutagwathimura o tondu tatindaga okiririkana na wathimurire aya gukuraga megukuraga na maundu macio macoke gutuika ni mathira gikundi kia Human Rights Watch kiroiga ati gikundi giki kiretwo OSU kana Operation Support Unit afitha aria me thiini wa gikundi giki kia OSU kuratuika ni amwe aria mari oraganio aria mari thiini wa gikundi kiria kingi gia kabere gitagwo SSU ya Special Service Unit oguo aya ni andu mohegereire njuragano aya ni andu matuire moraganite na no wira uyu wa njuragano maragithie na mbere uyu ni wira matuire madutete koguo no guthi marathie na mbere na njuragano o toria matuire mekaga giki ni gikundi kiratuika ati kiheagwo orders ni abitha kuma ruhonge-ini rwa NIS SSU ririkane niyo yoragaga andu na igacoka igaikia miri rũĩ-inĩ rwa River Yara President William Ruto akioya wathani no igite undu ucio ni muru muno na akiuga maundu ta macio ma andu gukorwo ni mekuragwo na magaikio njũĩ-inĩ ati akiuga maundu macio matikoneka ringi na akihita ati maundu macio ndakenda kumona ringi no ngathĩti no raiga riu ni hindi gwathũkire ni hindi guthũkite ona gukira mbere ni hindi guthũkite gukira uria kwanathuka ori bũrũri-inĩ wa Kenya riboti ingi ni iroiga ati guthũkite muno tondu na gikundi giki kia njuragano ti kimwe ati hena gikundi kingi kia njuragano Human Rights Watch maroiga ati kwina gikundi kingi nakio kiretwo Operation Action Team giki nakio kuratuika no gia kugera ngero ta ici ndatariria maundu ma njuragano ndume na maundu ma unyitani wa migwate na giki nakio kuratuika kina abitha kuma ruhonge-ini rwa borithi aria metagwo anti-terrorism hena abitha kuma ruhonge rwa DCI na hena abitha a kijeshi muno wa ruhonge rwa rwitagwo rwa military intelligence ngathĩti na gatariria maundu uria mathiete na mbere na guthuka bũrũri mwega twi mahinda-ini ma ugwati bũrũri wa Kenya ni utuikite gitumiro kia oragani na anyitani a migwate ndeto ira gataririo rugano-ini rwa page 1 rwa ngathĩti ino ya The Standard gathi na mbere na maria me ngathĩti-ini ino
Kunale na kiha kinene na maithori maige muthenya wa ira kanitha-ini wa Rejoice Baptist Kiuria Kiambu Road hede ya mitha ya akuo ino ni mitha ya kiririkano kia Albert Ojwang. Ruone rurale runene muno ati uyu ni mundu urakomete haha rorete guthikwo na rurakomete ithanduku-ini ni mwanake mwithi. Uyu ni mundu utari na thina o wothe wa mwiri, mundu warutitwo mucii kwao akirehwo nigetha acoke oragirwo ceceni-ini ya borithi, mundu watiga mutumia mwithi, mundu uratigire kana kanini. Ojwang oragirwo thero ya borithi guku Nairobi kuri June 8 noragirwo o mathaa manini tu thutha wa kurutwo kwao mucii kuria mwena wa Homa Bay. Nyina wa Ojwang wetagwo Millicent Omoro ni arena maithori maingi. Uyu ni mutumia utari na mwanongi arari ona gaka kamwe, na gaka kamwe niko aracokire gutunyukithio ni andu matari tha moire mwana wake magicoka guka kumuraga. Ni mutumia wina kiehana ona ni aroragia kiuria koiga riu ni ngurora nako nere yumiriirio na kuri ogwo na aroiga ati mwana uyu wake wa mumwe nowe urari mwihoko wake na ni aroigaga ageitaga maithori ati uria hihi mwana wake aramurumbuyagia, na ni aroigaga ati mwana uyu gutiratukaga ata muhurire thimu, rimwe ni ahuraga thimu o kumoria tukana ni marikitie kuri indo cia hwaini. Millicent ni aroigite ati muthenya uyu wake muthenya uyu wa uru muthenya uyu wari wa nduma ati mari mucii na murio wake maikarite mucii gutari na uru. Giki kiari gikeno kia muciari gukorwo mena murio wake makirianiriro cia raji na gikeno giacokire gutwika ni giatinithio o rimwe hindi iria mucii wao wacokire kuhithukwo ni borithi aria mari na kibikibi. Ni aroiga Ojwang ati ni amakire ona borithi makinya mucii kwao, no Ojwang ni acokire kwiyumiriria nigetha nyina ndakage na kinaino muno akimwira ni sawa mami maundu no mekwagira ni irio otogudega mari agaciaraji. Nyina Millicent Maseka yaini make na maithori make aroiga ni sori mwana wakwa ati oragani makwoire ono tareketie kuria irio iria ndakuhete. Agacoka akoria ethikeire mundu tanie ekaga atia kuma haha, mutumia ureirwo ndaramenya ni arore nako. Uyu na mutumia ngathiti noriga ureirwo biu hihi mutumia wina hagitangihota gutarikira na mandiko ta maya ndirathoma. Ona hiyo ni mutumia unabatara uteithio kiehata giki ni kiria kirugamagia ngoro. Uyu ni mutumia wina gitangiko na mathina maingi muno. Mwana wake wa mumwe atarikagi no wacokire kuoyo akianangwo na akiuragwo oro gutari kindu gitari kiene. Ojwang uririkane ni ahikanitie na akahikia kairetu ogethe getagwo Nevnina Onyango. Nevnina aroiga Ojwang maria na kiria muthia amwirire no gwendete na ni njui ni tukuonana ringi kumbe ciari ciugo cia muthia. Nevnina ena maithori ni aroigite ni ndiramenya wega ni anyendete tondu na hindi ria muthuri wakwa ari ugwatini onire ciugo cia kunjira oro icio anjirite ati ni anyendete. Ciugo cia muthia ni ikoragwo cire na ruo rwa Nevnina ni ati ndakerwo ciugo icio ringi ni Ojwang tondu arikia kumwira ciugo icio no gwacokire kuragwo. Hiyo nake mwira ciugo ici cia kumwira ati ni ngwendete ni kanyumba aroretio gagithinjiro karia acokire kuragirwo. Ona hiya kimwira ogwo aria mamuraga hindi o ni hindi makoragwo makihariria nigetha makorwo makimurikiria. Ni marare na kana kanini na mutumia wake ni arerire Ojwang ati ono thiete ni ndiri na ciugo ingi cia gukwira munyendi tondu ni no njugire aria magikuragire ni mekire uguo mekire na no ngwirire ni ngwiyumireria muno nigetha kana gakora ndigirire ati ni ndakarira na uhoti wakwa wothe Ngai andeithitie. No na family ino iri na ruo na macakaya ndiratigana nayo ni thirikari ndikuratwika ati ona hindi no maracakayaga ni marakoretwo ni borithi ta 16 kuma ruhonge rwa DCI kuratwika na marahithukire family no oro riri marathiaga kiundu-ini giki gia kiririkano kana mitha-ini ino ya mwana wao. Borithi ni maramahithukire kumahemekana na marameraga matikwenda kuona ateti a mung'ethaniro mahetwo handu ha kwaria hindi ya mitha ino. Ona matikurekwo macakae no maratumirwo borithi gukorwo makiheo mekana ati ateti a mung'ethaniro matikarekwo marie. Ona ni mareragwo ateti amwe mathi igongona riri ona ite matikaheo ati makorwo makiingatithio. No na kuri ogwo Justin Muturime na Peter Sarasia ni marathiete thiini wa igongona riri na Muturime araririe na Muturime aramenereirie maundu maya ma njuragano maria marathie na mbere na Muturime aroigire we ni ari na munyaka tondu hindi ya mwana wake anyititwo migwate ni acokire kurekererio na aroiga munyaka wake ni ati we ni oyaine na President William Ruto na niwe wamuteithiririe mwana wake agicoka gutwika ni arekererio. No akoria kiuria na kenyina wa Ojwang otoyaine imwe kwemwe na President na wali aria giciana cia nyititwo migwate na mutiri na mundu ungimateithia. Mwana wa nyina wa Ojwang wene kuragwo oragirwo na kuragirwo tondu matiakire na mundu wa kumateithia. Tukiuma kwa family ya Ojwang
Adamarari na kiundu giake hamwe no kharia kanithini wa Baptist Kiambu Road agimaronageirwo mwana wao ni family ya Boniface Kariuki na kiarathirwo mutwe kuri Juni 17 gutari odoro nomwe ekite mahitia make mari o kugeria gwithukumira tondu ni Thomas Edagia aratuire ICU kuri Kenyatta National Hospital no thutha wa kugeria kurigitwo na thutha wa kugeria guthaitirwo ni aracokire gukua na ota mutugo President William Ruto ni arahanyukirie family no ya Kariuki shiringi milioni 1 beca isirane yanetwo ne Betimaina women rep wa kuria Muranga Betimana atwarite beca ici mena Peter Kihogi MP wa guku Kagema odome na MP wa Maragwa wetagwo Mere wa Maua Kihogi mena Beti ni maracokire kugathiria thirikari muno maroiga thirikari ni ikite wega ni tondu ni eheretie bill ya thibitari ya shiringi 800 na hihi na mocerede gukirihwo na maracoka maroiga ati beca ici ni wega tondu ni ikurihwo ni thirikari na Kihogi aroiga mekwenda guthika Kariuki wega na gitio ati ni megutigirira ni athikwo mathiko mega mathiko mathaka mathiko ma gitio gethie na mbere na maria megatheti no ya The Standard. Riu dalili ciothe ni ironania ati kwina mubango muceke urabangwo wa gutigirira ati gutigakorwo na githurano mwaka-ini wa 2027. Mubango wa ndeto ici ni wambiriirie kumburio ni miario irario ni mutari wa president wetagwo Moses Kuria ni akoretwo akoiga maita maigana na ati gutigakorwo na githurano mwaka wa 2027 ati tondu wa macira maria me igoti-ini megi kamiti ya IEBC no kiuria no giki no uyu twarite macira maya igoti-ini uyu twarite macira igoti-ini araheo kinya no ramunyitirira na kiuria kingi andu mabati gukorwo makiyuria no tangienda githurano gikorwo gigikwo muthenya wa umuthi wamenya no tangienda githurano gikorwo gigikwo ucio niwe mwene macira maria me igoti-ini Kuria roiga gutigakorwo githurano na handu ha githurano ati andu magaikana thi nigetha maiguithanirie mathondeke thirikari ya mugayano mathondeke thirikari iri ngicoka gutuika hari thirikari ya itwika aroiga maundu ha magakorwo mari meri ati bururi uhuranwo ta bururi wa Rwanda na maundu mothe macoke gutuika ni makana na bururi wa hia kana andu maikare thi aria reta elders ati makorwo makiguithaniria maundu megi ugayania wa thirikari tarora haha Mianio yaku ni ati gutigakorwo na githurano na ati ni andu magaikara thi maiguanire ore megukorwo makigaya na thirikari iroka oireria President William Ruto nake oigite oma ati ndakane na wathani kuri mung'ethaniro akoiga ati mung'ethaniro ni andu mataramenya ugu ndagakorwo akimanengera matamu ma wathani maya mothe ni maundu marakuonia mibango ni irabangwo maya mothe ni maundu marakuonia kwina mubango muceke wa gutigirira gutigakorwo na githurano mwaka wa 2027 oma uria wiho ni ati thirikari thaici uguo ina muinaino ni andu aria maraigwa githurano makainaina na maundu maria metagwo makuhagarania magego ni undu wa kumenya uria kuhana maundu ni makoretwo me maritu muno kuri thirikari ya Kenya Kwanza Kenya ni angureku ndari marakarite thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa maundu maingi kuoneka matirekeka na ndeto ici ni koretwo igibangwo tondu na Oscar Sudi na gweta ndeto ici ciege githurano na ke William Kamket na ke akoiga ati andu mathaka President William Ruto no athaneta President Daniel Arap Moi na akoiga ni Moi guthondeka President ungiathana miaka 24 ni oigite andu wa Kenya makorwo na itheru riria maronania President William Ruto no mamwire athie ginya makiria ma terms igiri iri heanetwo gigatiba Kalonzo Musyoka we ni aroiga Kuria ni andu eritwo aharirie Kuria ni miario araria iria hetwo kwaria arero aharirie andu ati hena oteku wa maundu ni marekwo maria matari mage gatiba maundu marekwo magutigirira ati president ni akiongererwo term yake kana ihinda ria wathani deputy president wa Gatenere Gatho wa Gachagua na akiaroiga mubango uyu ni ukoretwo wiho na mubango uyu wambiriirie na kamiti ya IEBC kwaga guthondekwo na mubango ni uria gutagakorwo na githurano mwaka-ini wa 2027 ni gucoka tuthi na mbere kumurika na megatheti-ini o ino ni gatheti ya Daily Nation MPs na beterega kuoneka na kuria bunge ni maranyukite kuo nigetha mahitukie igina ithatu iria matendaga ihutio tondu nio makoragwo mari acirwo boya nio maromboyagia igina ici marenda igina ici ciothe ikorwo ikigitirwo na ciekirwo thiini wa gatiba no ngirora haha wega mabataro ma muingi timo maratumite marahanyukite ni undu wa mwiyendo na kiria gatheti ino roiga marahanyukitio ni mukoroko wao gatheti ino roiga nikio MPs magana matatu mana marari kuria bunge gutigirira ati maundu maya ni macoka gutuika ni mahinga matierega gukorwo mari bunge mari aigi uguo ino ne bunge iria rimwe koretwo ikiaga na mbere yagirire kana quorum hindi ria maundu maria maracirirwo ni maundu ma guteithiriria muingi muthenya wa ina ona kana tuge iyo guciana muthenya wa iyo ona gutirani na mung'eng'ano wa MPs afade ya mung'ethaniro kana fada ya thirikari othe mararagia na mugambo omwe o MPs akema ke ODM ni maronekanira magikararia munene wa Raila Odinga na maraiga ati ni maranyita baru ithugunda riri ria ugaruru wa gigatiba nigetha bills ici ciothe ikorwo ni ciahatirwo kana igena ici ciothe icoke gutuika ni ciahatirwo thiini wa gatiba
gatiba biru no irenda gatiba igarurwo nigetha kigena gia CDF gikorwo githini wa gatiba o hamwe na kigena kia oversight kiria gikorwo githukirwo senators o hamwe na kigena kiria gikorwo gikirwo buyo ni women rep kiria gitagwo kia gav ona kio ni kirenda gicoke gutuika ni kiahatirwo watho-ini wa gatiba watho ni ugiritie MP gukorwo thini wa urugamiriri wa igina ici ciothe ndagweta no na gutari uguo MP ni makoragwo mena uge wothe wigie no kuheo tenda cia mamilioni ma mbeca ikoragwo ikirwo buyo na kigena gia CDF guku MPs ni kuo monire kihibitiro kia mbeca toria Auditor General anakorwo akigweta kumwe ona ni ukoraga MP niwe contractor na kuria MP atari contractor ugakora ati niwe worotete contractor uri gukorwo akiheo wira na magika uguo matiorotaga contractor uguo makoragwo magiceria contractor orogo ikorwo kimane kickback kuri kumanengera kigina macokerie mbeca cigana ona na ti mbeca nyinyi giki ni kigina kinene MPs aigi guku nikuo makoragwo magithondekera mbeca cia ngukumio MP agina ni mathondekete makambuni maria mandikithitie na proxies aria mandikithitie na maritwa mandu agikogo magathondeka makambuni mehithanitie magacoka magatigirira ati kambuni ciao nicio ciaheo matenda maya ma CDF mawira maigi ma CDF makoragwo me substandard mawira matakinyanire tondu rimwe MP ni agetirie mbeca hakuhi ciothe cia project na kiorohetwo wira uyu akaruta wira utakinyanire nigetha gwicoke kuoneka wira ucio no wakirika wira ucio gacoka ukondeka ndukinyanire nikio MPs amwe ginya muthenya wa mothe makire na macira ma ngukumio Raila wenda koretwo kienda MPs gukorwo makirwoboya maundu ma CDF na koiga ati ha hena conflict of interest ndugituika ati we thirikari nene we no uracoka kuhena mbeca ugacoka gutuika no arahanyuka kule mashinani gukorwo ati no ararora uria mbeca ici irahuthika na ati handu ha CDF wira ucio fati gukorwo kirutwo ni counties aroiga MPs matina wira wa gukorwo magiaka barabara kana mathibitari ucio ni wira wa counties na ona bursaries Raila Odinga aroiga uyu ni wira ufati gukorwo kirutwo ni thirikari cia counties no na gutari uguo MPs akema kia ODM maratura Raila ni magegwa riaga tondu ni marahenyukite na marahitukia bill ino Raila aroigite ona MPs mahitukia ndeto ino no mwaka ndeto ino twarithio thiini wa referendum nigetha muingi wa Kenya ukorwo kiaria no MPs makoiga acia to muhaka maundu maya to nginya makorwo magithie thiini wa referendum no senators nao muthenya wa ira ni maroigite ati tiraithi kuhatira kigena gia CDF thiini wa gatiba senators aingi ni maroiga ati maraheo kigena giki marerwo ni mekuheo kia oversight ati gaka ni gacwite na ni kindu maracoka gutuika ni mekuheo nigetha nao metikire kuhitukiria MPs bilioni ya kuhatira CDF thiini wa gatiba senators aria mena matetangi ni maroiga ati maundu maya marekirwo matego-kuruhanio ati bunge nene irekire maundu maya tegukorwo ikimakuruhania o marenda gucoka gutuika ati ni mahitukia na ndeto icio igatarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation na tũrĩ kũrĩa bunge rĩu rekondi cia bunge nĩ cionanĩtie wega atĩ bill ya kwenda gũthatia mĩrũrũngano ti idea ya Esther Passaris nĩ arenda gwĩtua atĩ rĩrĩ nĩ ithugunda rĩake ti ithugunda rĩake Passaris we nĩ wĩra we nĩ araruta nĩ gũkomborwo akomboretwo nĩgetha acoke gũtuĩka nĩwe mũtindĩki kana nĩwe ũthiũ nĩwe the face nĩwe ũthiũ wa bill ĩno rĩrĩ ti ithugunda rĩake Passaris ica ikuhĩ nĩ mũndũ ũreka maũndũ makoretwo me makĩriga hĩndĩ ĩrĩa kwamenyekanire atĩ Albert Ojwang ni oragwo Passaris we ndacokire kuhanyuka gutetera kana kuria uhoro wa kioto kio yoragitwo we hanyukire gutetera uria wagwetithanagio na njuragano eno DIG Eliud Langat gatheti ino raiga bill ino ya guthatia na kugiria mirurungano ya thondekirwo tene ya thondeketwo ni Kithure Kindiki na Kithure Kindiki amethondekete ari minister wa interior Kindiki ni arĩtie uhoro wa bill ino o tene ta August imwe mwaka muthiru hindi iria acokire kwamũrwo ringi kwĩgira thĩinĩ wa ndundu ya ma ministers Passaris orio ciĩria cia bill ino ona ndarenda guciaria tokorwo nĩ areciria aria mũno andũ nĩ megũcoka kũmenya no kondarakemia maũndũ wega marĩa me thĩinĩ wa bill ĩno no rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩheranĩtie na bill ĩno Edwin Sifuna aroiga ĩno ti bill yao aroiga matimĩũĩ na Sifuna akoiga ODM na ndĩngĩkorwo atĩ nĩ ĩramenyita mbaru ĩno nĩ bill ya mũndũ wĩrũgamĩtie ta private member mũndũ oro ũguo mũmbunge agacoka agatuĩka atĩ rĩu nĩ akĩgĩa ithugunda rĩrĩ rĩake ngathĩti ĩno rĩga ĩno ti idea na ti ithugunda rĩa Esther Passaris gaka nĩ kaũndũ gabangĩtwo tene uyu no mutindiki wa maundu maya mothe icio nĩ ndeto tũrĩratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ ogakena rĩngĩ no kagoca Ngai thaici ũguo wĩna hinya wa mwĩrĩ thaici ũguo mwenjerere ũngĩhota kũrũgĩra Ngai mũrũgĩre biũ thaici ũngĩhota kũmũinĩra mũinĩre biũ thaici ũngĩhota gũthiĩ keca thiĩ biũ tondũ he hĩndĩ gagĩkinya no keca nĩ aremire nĩ wĩra ũyũ Kesa nĩ aremire nĩ wĩra ũyũ. Nĩ wĩra ũrĩkũ? Ũyũ wa rũcinĩ tene. Kayo kaga Saturday. Sotiga kwĩgwatia. Kayo kwanyithia go Tuesday. Friday waine. Nĩ moimĩra wĩra. Saturday ũtegũkĩroka. Ako nĩ uga nĩ wathiĩ wĩra Saturday macio nĩ maeni. Tũtirokaga. Kotiga oiga nĩ manajĩrire thiĩ Saturday.
Wega mutumia ndokirite ndaraigua. Ko taraiguika. Asema ajiria TV nyambe ndike producer. Majajo. Hapana. Sasa ndio ikaraga hau mwena mwejerera junior. Kamwejerere. Weka junior nakagikene mwejerera kana iruiga na mugwe wajege. Karake biriti. Agethera como jera special. Mi. Tole size. Meze no kainda ijigwa ethwa na itimogoto. Itimo ya kaini kigana ke sisi. Rete ni magiana leo. Niko bebianga. Yes. Karibu sana na nimetaba ya KAMEME FM. Anire na gikeno gia kukinyeria muthenya uyu mweru ni Jehova getoga Tonye wa Pogwa man. Na ni geto coconut. Ni jamba karauna ngere mwejerere. Ati mwejerere murenge ni kunengerwo. Ni andu matha kuga nengere ni mwejerere waku arengirwo. Ati ni warengirwo. Ni kunengerwo. Tari unginengera bairo no ri no gwire no wanengera to no wane no ngimirenga ri no amene guga no wanengera. Wanengera bado. Ana kule ndo marajita nyenjerere. Sio no ado. Amenyonyo nao. Oh yes, karibu sana coconut. Yes sir. Na gaikana nego ikuona oro rigi. Na ngihoka kwanyu mwe sawa mwe na thayo. Yes. Ni marahukite wega. Warahukite wega. No twekane jo kiumire ro gatene ukiuma kuma kwega. Kuma kwega nturaire wega. No ni ngiacererwo anyway. Niki. Tondu gacogo karia kanjukiragia ati njukiritio muthi na ira. Kake kana dire strike. Kakambiririe goslo. Desi ai ne guy. Kana leo. Kana leo. No ne gosoke. Kana gayo goiga. Ino akona gukorire guy. Itigiaga. Iro iparo. Kana tonsils. Iga na kile ya bibiri ya dania. Iga na karofego. Riu lega ni kumenyekete kuri andu mohigireire guthoga tha. Cia nguku. Na cia bunda ndoitha no nguku na bunda ni ire kindu gitagwo circadian clock. Ate cita gondo circadian clock. Icio ne ndo. Ni tha ile mira 10 wekoga. Ni thene tumaga bunda ya bunda ni tha kenda. Ya kenda Riu kuri andu moe gucithoga icio. Agaringagia ibabai na ndimo. Akamikorogera. Igatigwo thutha na thiku ta igiri. Bunda gatukanirwo. Vega tigo thutha. Riu bunda na yukiraga kari wa higo muthe nyuma njeki atia. Kana ro kai aguti korake. Okay. Riu gacogo gaka ni kumenyekete ni amareka uguo. Na turona riu ri no twethire veterinary. Turagetha turathire haha ngirigaca kari. Aroka ratwire kanyamu gacokagia. Gacokia tha raini. Ni ucokia tha. No ni ge gucinuse. Nego sinuzi. Gago becokie every 4 minutes nile kogaga na bunda kane koguo mwiharirie inegene ta thiku 21 itura nigetha riu majira magicokere uthi gicoka na aratwira nyamu ino ndikanyuo ni ng'ombe tona yanyua iguteithagumia koguo ni Kivi mwega chokoka ukiragia.